Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana njitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Ni kahinda kangi kega na kamweka kangi gaitu ga kumaniriria na gwikira na hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Reke mbere ukuria kiuria nguria atiriri, ni kuri mundu ungikuhoya uteithio na umwirorere wage gwika undu, wamenya ngumo ya mundu ucio ona kana hihi maundu anagwika ona angiuka gukuririra ndungigua undu. Uyu ni mundu ukombaga na ndarihaga na maita maingi muno na kuhenio mukombithia ngiri ni gakonengere rucio ruruti rwakinya kana ire conman taria makoragwo tauni, ugakora mundu arakwira uria atari kuguru iaga kuhenia na ni ucio ni undu wa ngoro yaku njega poa ugakiheana magana maku 5 kana 2 waini ukona taburukia kuguru ainukite rucio kamukoro akwira uindo he na nyumite nyahururu nyumite kuna ndine ke andu aingi makwanga mumite nyahururu. Mundu ucio wa muroro kona mundu ucio ndangikuhenia ni gukuhenia arakuhenia na to warna karata ya mundu uyu na ihoya riria arahoya ndungiricokia. Reke tuge atiriri, maita maingi onake Ngai athicokia mahoya maitu, my brother na my sister, ni aroraga character itu, ni aroraga mitugo itu, ni aroraga ukinyaniru witu hana atia. Tuli andu mekinyeire, tuli andu mena mitugo miega, tuli andu akumuhenia kana twina uma thiini witu. Boazu ni ahoyo ihoya ni ruthu ni ekumucokeria. Ira ni turonire Boazu ni arora test ya mbere motive, na niona motive ya ruthu ni njega. Ndanahanyukira anake anini aria mena hinya, aria mena icoka, aria mena mbeca, athie kuri we ena witikio no we ungimateithia na Boazu undu ucio no amuhutia. Ni kuri na test ya keri iria Boazu arorire. Maandiko maratwira muraini wa 11 atiriri, ni Boazu urariria ruya mwira riu mware wakwa ndugetigire. Ugo niguo Ngai atwiraga rira twathie kuri we na mahoya, akamwira nigukuhingiria maundu mothe maria ukuria. Amen. Maundu maria mothe mukahoya na ritwa riakwa ningameka. Ugo niguo Boazu aramwira nigukuhingiria maundu macio mothe wajuria. Ni undu andu othe aitura riri ritu ni moi wi mundu wanja mukinyaniru. Karakta yaku ruthu ni wikaine, ndiri na hinya wa gukuhingiria uguo ukiri na igweta gitio giaku no utakiui. Wewe mundu wa bata, wewe mundu wikinyeire, we mundu wina mitugo. Aramwira undu ucio wahoya ri ndiri na hinya wa kuhingia ni tondu waki mithiire yaku ni mikinyaniru. My brother na my sister, ni uri ucuke ungigiria Ngai acokie mahoya maku. Ni kuri maundu aroraga akona uyu ni konimani aragioka kuhoya, iyo uroraga mundu kona uyu ni konimani ndingitikiria uranjira kana mithiire yaku mikinyaniru ni koragwo thutha wa mahoya maku. Mahoya maku no mabakwo ni karakta yaku. Andu makorora makaiga aya uyu muhingirie uyu karakta yake ni tumui. Ni kuri maundu magitestify magituma Ngai akuhingirie undu ucio ukoretwo ukimwihoka, kana ni kuri maundu wagirwo ni kumake thayo na Ngai. Wira mwathani titheru ni wanyona Deacon man ndoraga henanagia njehereria. Nituonire hindi ya Jakubu ati Ngai atanatuma rikave ni agire no tuko wa kugiginyana nake na gicenjerio ritwa. My brother my sister, ni kuri na character Ngai agirwo no gukorwo akidiru nayo nigetha acokie mahoya maku. He maandiko mangenagia ni kuri Haibrania 5 muraini wa 7 na reke tumathome na mumononagia character na marauga atiriri,
Mũraini wa ithano mũraini wa mũgwanja atĩ hĩndĩ ĩrĩa Kristo atũire gũkũ thĩ nĩ ahoyaga na agathaithaga Ngai agĩkayaga na agaitaga maithori tondũ nowe ũngĩahotire kũmũhonokia amũrute gĩkuũ-inĩ. Nake nĩ aiguirwo nĩ Ngai, aiguirwo nĩ tondũ wake nĩ ũndũ wa kwĩnyihia na kwĩrutĩra gwake. He ũndũ ũngĩtũma Ngai akũigue, karakta yaku nĩ kũmbakaga rĩrĩa ũrahoya, kana ũhoyaga Ngai ũndũ ũmwe no karakta yaku nĩ ĩrarega. Ngai acũthĩrĩria ona akĩendaga akaiga ona angĩendaga ndingĩhota. Karakta yaku nĩ ĩrakunyanĩra. Ngai angĩrotũteithia tũkorwo tũrĩ andũ mena mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Reke tũhoye. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watwĩra karakta nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kũrĩ gũcokio kwa mahoya maitũ. Nĩ tũgĩrĩirwo gũkorwo twĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Boaz ndarĩ na thĩna gũcokia ihoya rĩa Ruth tondũ ngumo ya Ruth na mĩthiĩre yake mĩkinyanĩru nĩ yoĩkaine. Mwathani tũteithie tũkorwo twĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru tũgĩũka mbere yaku nĩgetha ũcokagie mahoya maitũ. Mĩoroto itũ ĩkorwo ĩ mĩega, nayo mĩthiĩre itũ ĩkorwo ĩ mĩkinyanĩru. Thengio nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega wĩ kĩrathimo. Wewe wa mĩthiĩre mĩkinyanĩru, Ngai arokũhingĩria maũndũ ũrĩa ũramwĩhokera na ũtuĩke wa kũmũmatha. Ngai agwĩke wega wĩ kĩrathimo. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kahinda gaku. Asante. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrorithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.